Rwĩmbo rwega mũthenya mũno mũthenya wakwa rũrĩa rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Thursday the 6th of January 2022. He ici tũtirahĩngĩcithania. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwakĩa. Ona ithuĩ tũraina rũrũ rũinagwo nĩ arĩa arathime, tondũ ona ithuĩ nĩ tũrathimĩtwo nĩ kwarahũka mũthenya wa ũmũthĩ. Na makĩria tũke nĩgetha tũcanjamũke nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 7. Tũngĩkĩaga gũkiuga ona ithuĩ tũtikũina rũrũ rũinagwo nĩ arĩa arathime nĩkĩ? Tũkĩrĩ arathime. Njĩra kũrĩa warahũkĩire na kũrĩa ũracanjamũkĩra. Kwanyu kwĩirie atĩa? Wĩ mũceo? Kuhetũkĩra 20014 Kameme FM official fan page. Utachungulia Baby Top Muthoni wake Rumba on fan page Facebook. Na sasa Baby Top amekuwa Baby Top kabisa. Ako kule kunaitwa Instagram Muthoni wake Rumba. Woo, Happy New Year. Na Kihenjo Original Facebook, YouTube, Instagram and Twitter. Hey, niĩ njĩtagwo njĩra wa Adrian na ndirĩ ũru na mũndũ. Atĩrĩrĩ, ithe wa karuruma ya, ithe wa karuruma. Ithe wa karuruma we haha. Reke ngwĩre. Araruma kũruruma. Ona ũmũthĩ. Yes. Ũyũ nĩ mũthenya witũ. Atĩ rũu rũinagwo nĩ acio arathime. Nĩruo tũraina. Nĩ ruo tũraina. Tondũ tũrĩ arathime na mĩhũmũ ya muoyo. Yes. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ndĩrakuona. Ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa ithuĩ tũĩ. Yes. Maũndũ macio mangĩ nĩ makũrũmĩrĩra. Mau mangĩ nĩ mokage. Tũgacoka tũkarathimwo tũgakinyithia magũrũ kũndũ gwĩtagwo IG Gram. Nĩ ithuĩ tũroiga kũu. IG Gram rĩu nĩkuo kĩrĩa? Mashabiki nĩ maranjĩrire atĩrĩrĩ, to Facebook ona kũu nĩ makoragwo. No, ona kũu nĩ makoragwo kũu tũkapenya kũu guothe. Tũgapenya guothe. Rĩu no ũthi kũrĩa IG Gram ĩyo wagweta. Ũkore Muthoni wa Kĩrũma. Yes. Ũkore Kihenjo Original kũrĩa IG Gram. Ũkore Kameme FM. Yes. Rĩu ithuĩ twĩ kũndũ guothe. Ithuĩ gũtirĩ kũndũ tũtarĩ. In fact rĩrĩ, tũhana Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ to tũrĩ Agĩkũyũ rĩ, gũtirĩ kũndũ atarĩ. Rĩu Mũgĩkũyũ witũ ũrĩa ũratũthikagĩrĩria na endete mũno IG rĩ. Nĩ atwethe kũu. Mũno kwanja ũyũ. Na tũfollow. Yes, yes. Aya, no no. Ndaikio ũmũthĩ kũgeria testing waters. Wone kana harĩa. Aya, ndakorwo na hihi ona ndingĩkoragwo na followers. Anga 10,000 na kĩndũ. Haya, haya. Na waikio ũmũthĩ. Followers. Arĩa marũmĩrĩire wa Kĩrumba ũcio ũtarĩ kĩndũ arĩikia. Arĩa makũrũmĩrĩire. Na gũtirĩ kanyamũ ũmanengerete. Oi nĩ Ngai. Rĩu mwambambatie. Ũrĩa tũgĩkaga kũrĩa mĩtambo ya FB. Yes. Tondũ ĩyo nĩyo ya mũkulima wa kawaida. Mũkulima wa kawaida rĩ. No ũcio niĩ nĩwe nyendaga kũndiru nake. No no ũyũ ũngĩ ũraina rwĩmbo rwa arĩa arathime rĩ. Onake rĩu twĩ nake. Onake nĩ oke na gũkũ. Good morning, good to see you. Ah, ndiakena. And you're looking very good. Yes. Yes. Your skirt is half. I thought so. I thought so. Ndĩgũkũririkania ndĩrokorwo ndĩramenya. Na tondũ ndira-complain na ndirĩ na ũru rĩ. Just know your skirt is half. Ũrora atĩa? It's your, oh, you are empty. Nĩgũkũririkania. Ĩtagwo mini skirt. O nĩguo ĩtagwo. Nĩguo ĩtagwo. Na to njũru. Nĩ njega. Ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo ndũĩ nĩ January. Tũgũtũraga atĩ rĩu atĩ kwĩna heho ũkorwo wĩna mini skirt. Kwĩna heho, kwĩna heho. Na Ngai angĩkorwo nĩ akũrathimĩte ũgakorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo beautiful and sporty legs. Ndĩrĩ problem. Yathũra. Yathũra wĩna tũgũrũ cĩrĩ. Ikara na mĩbuto. Tũkona rĩu hau nĩho ndakenda ũkiuga ũgĩtarĩria wega nĩguo mũndũ akĩmenye. Ũguo nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. And the truth will set you free. Ũngĩkorwo wĩna iteke rĩega rĩ, please, it's alright. Koguo rĩ, iteke nĩrĩo rĩtwaranaga na nuthu. Na nguo. Na nguo. Mwĩrĩ waku ũgatwarana na nguo, kana ũgwĩkĩra kanyitu, kana ũgwĩkĩra kanini getagwo ga crop top, kana ũgwĩkĩra t-shirt ta wa Kĩrumba. Ya. Ona he mũndũ ũrega kũnjĩra atĩrĩrĩ, nĩwona mundu murahu ta gatonye angikira ningi nyamu ina micoro yambatite kuma kuri kambato araihaga makiria onekaga araihite biu aihanaga twega koguo agirwo ekere kanyamu kararengo uguo tari gathi karengete karengete kana orere print nyingi agakorwo we more plain mwena wa thi rugongo agekira ma polka dots uguo ukora mundu ucio ri ni akanioka level ni akuhihio hani agikorwo tuguru ni urona kwi tuguru tuhinju naturally turegaga tukarega ikira tumibuto tu dress uguo tu nice uguo uguo na kuguru ni gwa kararia tairi akorwo wina tairi tairi ciendaga atia ugekira tukuo fancy uguo tutari tunyitu wimenye riu tondu ni urona iteke ri ugekira mean skirt riu ugekira ndire problem ndire problem haya ha potire wauga hendagwo mundu ageka atia ugekira gi chiffon ki kuo loose but nice ciekuo nguo icio tondu uria njui ri nake keraga ningi tumunyitite ukona tairi yara iyo ngike yara koguo nĩ iria gĩthomo ũgatarwo na hĩndĩ ĩyo ũtarwo nginya harĩa wĩkĩrĩire nguo yaku ya thĩinĩ nĩ ĩronania harĩa ĩkinyĩte ĩkĩra rĩu ningĩ ndaihu ĩkũnyitanyita nda tiga gwĩkĩra low waist ĩkĩra high waist wĩmenye ti mbica njega koguo nona kĩndũ kĩu nĩ kĩratwarana kĩu nĩ kĩratwarana nĩkĩo ũrona itarĩ mũru kana ũrona atĩa wĩ sawa wĩ sawa ona reke ngwĩre ona ũrĩa ingiuga rĩ tondũ haro nĩ tũraninire rĩ nĩwona ũguo aigana nyihanyihia tũkĩnine haro ndikwenda haro no kwanyu kũhiana atĩa thogora ipaci tuko chonjo sana na ira wega no gĩthigithanio kiuma kĩnini tu rũcinĩ ũguo ĩthigithanio to maũndũ maya makoraga what's the problem nĩ tũgaikũrũka tũrĩ athuri atatũ rũcinĩ niĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathee na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcinga na ũtheri ũyũ wa gũkũ no ũrĩ maitho rĩ wongerereka nĩ grofu irari maratheririe grofu no njega no irari irotheri ndurahana tondu tutirarara kuo ri no gweterera uria kurikara no tutakurara ri wira uyu rutagwo ni Mwangi wa technical ni tukumwita ndakurio ehe tukumwita tondu wa riri iro utaragithigithaga maitho ta makana matirare matune ni ni ngure reke tukumwita twauma ni utheri no ndugukiurio riu twaharũrũka ithuĩ tũrathuri igana athuri atatũ kanga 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 twĩyũmĩtie tũkinye kinya harĩa rami-inĩ tũthiĩte tũthiĩte rĩu niĩ ti ta nũgũ cia njamba rĩu niĩ ti niĩ best niĩ ndĩthiĩ Nairobi angĩ kũrĩ wathi rami-inĩ Mũng'etho we nĩ wathiĩ the farthest Nairobi tao gĩcuka no the city of Kenya the biggest the capital city capital city yes gaite wona ndathi ngĩ ndĩigua ndĩna kamwĩtĩo kidogo tondũ amathi rĩu hau ũguo mũndũ wĩna mbeca rũgaika rũĩ yathiĩ harĩa mbere ti kamũtitũ kũharũrũka kũrĩa gĩthaka-inĩ rĩ igua mũthuri ũrauga mbu haiya haiya ui nĩngũthira haiya ui nĩngũthira wona handũ haha rĩ hega ti hega ithuĩ athuri rĩ tauga atiriri mũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩkua twĩroreire kana nĩ tũkirĩte ũguo atĩ tuge atĩ tũthi maũndũ maitũ ndera athuri hapana gĩthaka gĩkĩ nĩkĩo tũkũingĩra tuai mĩtĩ ona kĩmũtĩ ũgakohora kĩmũtĩ kĩu wega ũgacoka mwena ũngĩ ũkanyita ihiga rĩu hau ndũrĩ na matharaita rĩu mega tondũ tũgĩciria no kũrarĩo nĩ hiti na nona hiti nĩ iroimĩra ciĩkuo ciĩkuo na nĩ irarĩa andũ no igua nĩ njũru no rĩu wĩna kĩhiga rĩ na mũthuri atatũ rĩ ukomemakia hiti mono no ike andu atire ehe ndamera tondu mekuigua guoya ri ndamahe hinya mwiri-ini ndamera comrades power na mauga power wathi wagakue matonjia githaka comrades power na mauga power comrades power power hora igithaka no riu inyuĩ mwe comrades ndĩra gũkĩragwo mũgĩthiĩ gwĩka kĩũndũ rĩ mwĩ comrades cemo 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 taigua rĩu mũthuri nĩ twakuhĩrĩria no no arauga no arauga honokiai twerwo twaigua thauti umĩte na mũtĩ igũrũ nusa dunia nusa dunia nĩ nĩkĩ ũkome na nda ũkome thĩ mutu na muturore thi haya kimundu kia thauti kamwe mete iguru haya ona tutahugurite uguo ri tauga tauga ya ma wamejireta haya ehe Kumbe nĩ mĩkora ĩreta arĩa mena kũrĩa. Twakorwo gathimũ ndũrĩ ndĩrĩ waborwo ndaborwo mbeca bahati mzuri. Yes. Ithuĩ ndwatigire nĩ njigaga kũ mbeca thogithi-inĩ. Ĩĩ ndaiga mbeca imwe thogithi-inĩ na njigaga thogithi-inĩ maita merĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ. Ta kanini kega. Ta kanini kega one. Nĩaigĩte tũiguaga nĩekĩraga hau. Aha thaa ici tingĩũra tondũ thogithi nĩ ĩrĩ kandiũndiũ gaka kamũbira gakũnyita itingiuma hau. Ithuĩ tũrĩagwo mũno tũrĩagwo mũno twĩna kanini. Ndamera left leg touch 600 macomora mwana ũngĩ make mĩahe magana mana matiũĩ. Rĩu na tũkiuma ũguo rĩ tondũ niĩ nyumire ihenya rĩ nĩ kwarũka na tondũ matũbũra na mora. Yes. Gũkinya harĩa tũkũingĩrĩire rĩ tondũ niĩ wa mbere kũra. Gũkinya harĩa tũkũingĩrĩire rĩ gaka mũndũ ka ngathĩti rĩu rĩ na wĩ mũbore nĩ mũcene mũhahĩ ũnyihie mwaka ũyũ rĩu ndũrĩ thimũ. Wanjĩra mũhahĩ nĩkĩ rĩu no twakũhonokia mũndũ muoyo. Thimũ niĩ ndirĩ 600 ndirĩ. Tũkĩrĩa ngathĩti twauga rĩrĩ kamũndũ gaka githĩ nĩuga karũgamĩte handũ arĩkũ. Ruta wĩra wa Ngai. Na ndageria gwĩciria atĩrĩrĩ kamũndũ gaka kana nĩ kanyitanĩte na mĩkora ĩrĩa no gakorwo gatarĩ. No gakorwo gatarĩ tondũ ndaumĩra ũguo nĩguo ndĩkonire. Nĩ kĩndũ gĩtagwo coincidence na gĩthũngũ. Ndekĩra rehe nyamũ ĩno. Oya nyamũ. Rehe nyamũ ĩno. Wathiĩ ũĩ atĩa thũgũ no daily paper. Headlines. Hiũka haha mbere. Nyahururu rĩa. Na Lumolo tibim. Laikipia sha. Gavana etagwo Ndiritu wa Mũrĩithi rĩ gũcagũrwo nĩ ũreka campaign cia rau. Na nĩ anjĩrĩirie. Ũcio nĩ mũthuri mwĩkindĩrĩku. Ũcio nĩ anjĩrĩirie. Ũcio nĩ egũcaba. Tondũ arokire rũcinĩ tene. Yes. Agamba Nyahururu rĩa. Na Lumolo tialala. Rĩu ũcio canjo. Ũcio canjo. Ũcio canjo. Ũcio reke atindĩke kũu. Reke aruta wĩra ũcio. Ĩni mũndũ ũkũhota kũingĩrana na andũ othe. Waingĩra hiũka na haha. Na thutha. Hiũka na haha thutha. Bara ciothe cia Kĩrĩnyaga. Bara cia Kĩrĩnyaga cithondeketwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Dr. Kevisho. Aya angĩ no manua. Andũ a Kĩrĩnyaga kuga. Maraiga atĩa? Bara ciothe cia Kĩrĩnyaga ha mũtongoria wa bũrũri nĩguo cithondeketwo nĩ Uhuru Muigai Kenyatta. Hau nĩguo. Right. Manyitanĩte na Daktari Kibisho. Ndũĩ rĩu kũu nĩekũhota kũgucia mũrĩngĩti na mwena wa gwake. Ndũigua nginya Wairagũ wa maĩ agucagia mũrĩngĩti na mwena wa gwake. Wairagũ wa maĩ. Akamba akarora gwake wega. Kamũira athiĩte na gũkũ kũngĩ rĩ gwake akamba agatiga nĩguo ũkaigua thitima ciothe igucĩtio Kĩambu. Nĩ PS wa thitima atanaima kuo. Nĩ PS wa thitima akamba agatigĩra korwo nĩguo kawega. Mũndũ agucagia mũrĩngĩti na gwake. Mũndũ ambaga kũgucia gwake. Hau nĩ hega. Wathiĩ na thutha. Hiũka na harĩu gatagatĩ-inĩ. Gatagatĩ-inĩ. Atumia erĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ. Ciorogi. Ciorogi. True, true that. Reke niĩ njehere. Njoke kwĩ njong'i yakwa. Wangũi wa Grace rĩ. Gwĩtambũrũkia. Gwĩtambũrũkia. Na karogo. Akiuga ũhoro wa rĩu kũrĩa Unda rĩ. Arĩmĩonagĩra kwa 24 plus. Era ta ithuĩ. Ithuĩ maũndũ mothe tũmonagĩra K24 plus. Ithuĩ maũndũ mothe twaugire tũrĩmonagĩra harĩa. Oh yes. Andũ megarũra mekwĩgarũra rĩ. Ithuĩ tũgũgĩthiĩ kũrĩa ithuĩ twĩ haha kameme-inĩ. Ithuĩ twĩ haha kameme. Bas. Na twĩ na mũndũ wothe nĩ witũ. We ũratũigua we wothe wĩ witũ. We wĩ witũ. We wĩ witũ. Kana wĩ kũ? Kana wĩ kũ? Kana wĩ kũ? Kana wĩ kĩereweke? Kana wĩ ĩrĩa ĩtagwo atĩa? Kana wĩ okoa? Oka. Ĩrĩa Mũdavadi araugire andũ matiga kũnyua kĩrĩa maranyua ndathiĩte kũndũ gũcemania na mũndũ. Kana wĩ Wiper? Kana wĩ chama cha kazi? Ĩrĩa mutha ĩtagwo atĩa? Kana wĩ kazi ni kazi. People's Party. Ciothe. Kana wĩ usawa kwa wote. Usawa kwa wote nĩ rĩkũ? Coming president. Governor Mwangi wa Iria Murang'a. Oire ore. Mũthikĩrĩria witũ. Na wĩ a special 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 person.